Tuma na kariko ati wona cihanda thaa 10 ni nguka na matemo ma mohoro nimo maya njitagwo wa Weru wa Nyambura. Mundu umwe ni akuite guku angi 17 magitigwo na nguraro thutha wa mutino wa barabara mwena wa Matara Gatundu ya Rugongo makiuma mathiko mwena wa Naikuru merekeire kwao mucii mwena wa Gacoco Kigumo. Na toria Victor Kinuthia aratariria amwe aria maramukira urigiti thibitari-ini munene wa Murang'a maugite ati ngari iri iramakuite iragaragarire na kugwa ruĩ-ini rwa Nyakivai ruria ruhakanitie Gatundu na Gatanga. Thibitari-ini wa Murang'a Level 5 arigitani hamwe na ateithĩrĩria arwaru makorete manyitithĩtie thing'a mihango ya guthaitĩra mĩoyo ya andu 6 aria mathamĩirio guku. Angĩ 8 nao marĩ thibitari-ini wa Thika Level 5 marĩ hatĩka-inĩ kũrĩa nao mathamĩirio. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Murang'a Level 5 nĩwe Brian Ganda akiuga gũkũ matirĩ hatĩka-inĩ. We received 6 patients at Murang'a, and what we can report is that majority of them had multiple fractures and deep cuts. We managed to give them emergency care, stabilize all of them, and we've sent them for imaging. So far we've done our best, and we wish our patients quick recovery. Aria mahotete kwaria maiyũirwo nĩ kĩeha na ruo rũingĩ nĩ matũtarĩirie ũrĩa ngari yao mbere ya yonete mũtino ũcio ĩrambĩte kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Themwe cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũrahambire ngari nĩgetha tũcoke. Twĩ njĩra-inĩ ngari ĩrambia gũtoga kũgũrũ gwa thutha. Ndĩraugĩrĩria tondũ nĩ ndĩikarĩte hau. Ndĩrera ndereba ngari ĩrenda kũhĩa. Aratwĩra tume ithuothe, tũrauma ithuothe, tũrarũgama hau nja. Twarũgama hau nja ngari ĩngĩ ĩroka ĩrarũgama ĩrathondeka kũgũrũ maragũthondeka marauga nĩ breki cikwendaga gũthũka. Tũracoka tũraikara hau ta ndagĩka 30. Tũrerwo tũhambe ngari-inĩ rĩngĩ. Ngari nĩ yagĩra tũthiĩ. Twagaraga na ngari nginya rũĩ-inĩ rwa Matara harĩa Kĩanda. No Kobati mthuri niĩ nĩ ndĩrahotire gũkorwo nĩ ndĩrateirwo nĩ ngari mbere wa arĩa angĩ. Ndĩrahota gũkorwo arĩa angĩ gũthiĩ gwĩta andũ a itũũra nĩgetha moke mamahonokie. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nĩyo kũgaragara na kũgwa kũrĩa andũ amwe maraikirio nja, angĩ kũhata macani-inĩ na acio angĩ maraikio rũĩ-inĩ rwa Nyakivai. Twahamba tũtinanina ndagĩka ta 30. Tutagwĩte ngari iragaragara turekorire rũĩ. Twathiĩ rũĩ amwe marahatire macani-inĩ, andũ mũthuri ũmwe arahatire macani-inĩ na ciana igĩrĩ. Ithuĩ tũraikũrũkio nginya rũĩ, ngari ĩrarũgama kũu rũĩ. Twĩ kũu rũĩ thĩinĩ niĩ nĩ ndĩrambire kuma ndĩ wa mbere, ndaumĩra ndirica. Mũtumia ũngĩ neighbor itũ aranjĩra Grace gucia, ndiramũgucia ndirica-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kũndũ ndĩraiguaga ruo. Ndiramũgucia tũragwa mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ acio angĩ mararĩ ngari-inĩ maraumĩra mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ rũĩ gatagatĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmateithĩrĩria kũrĩha bill cia thibitarĩ. Amwe aingĩ ao matiehotete na maumĩte mwena wa Gacoco wadi-inĩ ya Kĩnyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Njũrie andũ othe na twarithia ngari tondũ kwĩna mbura nene na nĩ kũraura mũno. Ndamwĩhoya eke tũtige gũtwara ngari ũtukũ mũno, and especially hĩndĩ ĩrĩa tũkuĩte andũ a family tũgathiĩ tũkĩmenyanagĩra. No nĩ kuuga poleni sana kũrĩ family ĩyo ya Louis mamu wao, na nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno, na njĩre andũ a Kĩnyona and especially andũ a location ya Gacoco Ngai nĩ agũthiĩ na mbere akĩmateithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Family imwe itũra-inĩ rĩa Como Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na atongoria a mwena ũcio marahinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtigĩrĩre nĩ kwagĩa na ngari ya kũhoria mwaki thĩinĩ wa o gĩcigo kĩa ũmbunge. Ũũ nĩ thutha wa mũtino wa mwaki kiumia gĩthiru gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake wa famĩlĩ ĩyo, na torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira aratarĩria, mwanake ũcio arahurũkio ũmũthĩ.
Kiumia githiru mathaa-inĩ ma utuku nĩrĩo mwaki mũnene wacinire nyũmba igĩrĩ cia gũkomwo na riko mũciĩ-inĩ ũyũ, na wakĩeha makĩria nĩ atĩ mwaki ũcio ũkĩũraga mwanake wa mũciĩ ũyũ wa mĩaka 20. Thaa 5 niĩ nĩguo ndaiguire tarĩ kĩndũ gĩakaya na ngiuma gatagatĩ ka mwanake to nyũmba yake yarĩ gatagatĩ. Koguo niĩ ndahotire gũthiũrũka menye kana mwaki ũyũ nĩ mũndũ watũcinĩra kana nĩ kĩngĩ na mwaki na nja gũtirĩ mwaki wĩ nyũmba. Koguo Ngai nĩ andeithirie na ngĩhota kũingĩra kwĩ mwanake na ngĩona rĩu harĩa arĩ ndingĩhota gũkia tondũ mwaki nĩ waihũrĩte hau hothe. Nĩ mwaki ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana. Twagire na officers from the Kirora police station. We have the DCI from the sub-county, Nemokire ground, and currently the issue is with the DCI. They are still doing the investigation. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩtigĩtwo na ihoru inene na hathara ya gĩkuũ na kũrwo nĩ indo ciothe iria ciahĩrĩire nyũmba-inĩ icio. Maĩ macio na twageria gwĩtĩrĩra ta ndĩ tũratũma mwaki. Rĩu tekana mwaki titonge ndũngĩhoreka to mathirebu ma mũtitũ ma baina metuma utoguo manyitĩte mwaki ũrĩrĩmbũkaga kũrĩrĩmbũka. Na watongoria kuma mwena wa Gatanga arĩa megiritanagia na thirikari magitongorio nĩ Helen Kĩgia makirehe ũteithio kũrĩ famĩlĩ ĩno marahinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrehe ngari cia kũhoria mwaki hakuhĩ na mũingĩ. Nĩ tũgũcokeria President Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tũrũgamie nyũmba, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũgamia nyũmba imwe haha ĩrĩa aheanwo materials ciothe na nĩgetha mũtumia na mũthuri ũyũ mambĩrĩrie gũcoka nomo. Korwo nĩ kwarĩ na ngari cia mwaki no ũkorwo nĩ mangĩathaĩrĩirwo na ihenya. No nĩ tondũ Gatanga constituency ona tũtirĩ ngari ya mwaki, nĩ tũkũhoya na njĩra ya mwanya tũgĩe na ngari ya mwaki. Ngĩribotera Inooro TV kuma Como Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Onjoria barabara-inĩ ya Allsops gũkũ Nairobi nĩ matetetie itua rĩa rũhonge rwa KENHA rĩa kũmamomorera ibanda. Maugĩte o matirona gĩtũmi gĩa kũmomorerwo kuona barabara ĩyo ĩgĩakwo no meheretio nĩguo thitĩnji yakwo na nginyagia rĩu no kĩo gĩtũmi kĩrĩa mahetwo. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno makĩria. Muthenya wa Jumatatu kiumia-inĩ gĩkĩ nĩrĩo rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ rwa KENHA rwarekereirie ndũmĩrĩri ya mũkana wa thikũ 7 kũrĩ onjoria mwena wa Allsops na Ruiru kĩhunguro makorwo meherete. Ũndũ ũyũ wamũkĩrĩtwo nĩ onjoria ya ũritũ mũnene makiuga matiũĩ ma kũrora nako amu hau niho makoretwo makionera ũteithio wao. Kubomolewa kwa hapa, hiyo sheria imewekwa ibomolewe, tunasema sio haki. Kwa mtu ambaye anajijenga tu kama huyu msichana ako hapa, hatuoni kama kuna haki. Na unjui kama ni pesa alienda kuchukua ya loni na alabu ile loan analipa na hiyo kasi. Na unakuja unampomolea. Hii gava penye iliingia ilituambia gavani ya mahasla, lakini sasa hivi tunaona mahasla ndio wanaumia jo. Sasa tukiangalia kama hapa gava ilituambia itatupatia kazi kama wa vijana. Lakini saa hii ile kazi iko kidogo ndio gava inatoa saa hii. Ikibomolea watu wengi wanategemea hii place. Unaona wanategemea hii place kukula na kudumu familia zao. So si kama vijana na wale vijana wengine na haso hapa tunapakibomolewa. Kuna familia mingi zitakaa bila chakula. Marauga merĩtwo gĩtũmi kĩao kweherio nĩ kũhe kanya waki wa thitĩnji, ũndũ ũrĩa mararegana naguo makiuga ibanda ciao ona itirĩ barabara-inĩ. Ngĩrora haha ndirona hena effect ya gũtũma hatharĩrio tondũ nawe ngĩrora hatirĩ na ibanda ciakĩtwo cia gũtũma atĩ gũtuĩka the other side nĩ maratũmĩra maburi kumatiakĩte permanent. Nĩwona koguo hatirĩ na bata wa kuomorera andũ. Na rĩu kũrĩa maroka gũthondeka stage ona ithuĩ nĩ tũraga tondũ haha nĩ bara-inĩ. Na haha nĩ mũhĩndĩ ũheanĩte kambuni ĩno. Ta rĩu ngĩrora rũũ nĩ rũthingo rwa kambuni. O nĩ mũhĩndĩ ũheanĩte. Koguo ngĩũria rĩ nĩ haya magirĩtie matatũ ikue. Nĩ ha ibanda ici iragiria matatũ ciĩke atĩ ongĩkorwo nĩ kĩrĩa. Onjoria ya maratetia thirikari makiuga ndĩreciria a Kenya kuona ona meherio haha matirĩ na ũhoti wa gwetha nduka ingĩ cia kũrĩhĩra. Twerwo nĩ bottom up, ĩno nĩ bottom up kana nĩ kuonwo tũronwo twarie tuma. Nĩ gwetha ndĩrethera ciakwa momora rĩ tũkorwo stage yĩkũ.
nake mutongoria witu wa bururi ni atige kurora o aria marathie kumwira maundu ati kuhana ona haha thi no turamubatara ona ithu tondu ngirora kibanda ta giki giguka kibomoro kingioka kumomorwo kiramomorwo ki ona kibanda gia guka kuya kukieheria. Ihoya riao ni thirikari icirie keri itua riri na mahe kanya mathie na mbere na wira wao kuona noyo njira iria mangi mahingiria kiraniro gia thirikari ikiumbo gia kurumbuia murimi munini. Girifo tera Inoro TV retore kwani wa boy wa Macharia. Ona thengia ruhonge rwa urathi wa riera kuga mbura nene ya muringo yaya kwanjiriria tene mwaka uyu, arimi kuma miena itiganite matiramenya wega kana ni mabatie gukorwo makihanda ni undu wa mbura iria iraura kana mathie na mbere na gweterera. Arimi ingi kaunti-ini ya Nyandarua marikite kugwa mugunda na kwanjiriria kuhanda mbura iria iraura ndikorire thi tuhu, ona gutuika mareka ũũ na guthima makiruthiriria kana iguthie na mbere na kura. Tore mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Icera ritu miena itiganite kaunti-ini ya Nyandarua yonanitie ati arimi maitikite kuhariria migunda yao ni undu wa mbura ya muringo. Na kuona kuri na icigo nyingi cia bururi cia mukirite mbura iria ikoretwo ikiura kwa ihinda ria thiku nini hituku, arimi mari na nganja kana mabatie gukorwo makihanda kana gweterera. Tutiramenya kana ni guthii kahinda kanene, no kuringana na haria turi riu mwaka-ini ri ni turona yahota kwenderea to tukihandagira mweri wa March kana gatagati-ini ka March hau uguo. Tutiramenya biu kana mbura ino ni ria yuraga biu kana nino ya maguna. Mbura ithuĩ kaingĩ tuthiaga na ũrĩa rĩngĩ wethamani aratwĩra kana mũndũ wa rĩera agetwĩra mbura nĩ kwenja rĩngĩ March kana rĩna, no rĩu ta ithuĩ rĩu ta rĩu February rĩu ta ĩno ĩraurire rĩ, arĩa ingĩ harĩ gabura kauraga February kanini twĩtaga maguna ya ng'ombe kauraga kanini. Ithuĩ tutiramenya wega kana nĩko gaka kana nĩ kũringa ĩringĩte, no nĩ tũgĩbangĩte mbegũ nĩ tũgũrĩte bataraitha ciho. No ona gukiri uguo tukorete arimi aingi makihanda waru ni amu ni cihotaga gwitiria mbura nene o makiruthagiria mbura ya muringo niguo mahande mbembe na mimera ingi iria ibataraga mbura nene. Ni tumietereire tondu kwarite kuma o January uguo ni tukimietereire na tukahariria migunda ni tulimarimite na aria matarimite no marakirima. Waru itikona thina muno ta mbembe tondu nacio riu haha cikumirira na kabura gaka ri no cieterere riengi. Riu tukirora rore tuona mbura ni irenderea tukihande ngina mbembe riu. Ko ni kuhoteka thirikari tuguithiri bataraitha no yari ya mbere twahanda nayo DAP icokacokie mbei thi no tukene muno tondu yani twahanda nayo tukaruta kanyamu tondu kuma bataraitha ya thirikari no turaga thirikari yoka no migura itagire kindu. Arimi aria twaranirie nao moritie thirikari kumateithia na mbegu na bataraitha cia raithi amu endia maya kuoya kanya gaka ka mbura ya ihinda kuongerera thogora wa mbegu na bataraitha ici. Oho mendikithitie thirikari ya kaunti ino kumatumagira maabitha a urimi matura-ini niguo makamathomithia uria mabatie gwika na gutwarana na ucenjia wa riera uria matukanitie na makaga umenyo muiganu wa gutwarana na mahinda. Mbembe iyo ya kilo 2 ri turagura kahinda kangi turaguraga magana 3. Riu ithiete yabatirite kuhindi turaguraga 6 igicoka riu irathie 650. Riu turamigura na rita ri turagurie na 650. Riu mbegu ikiri ona goro wakoni ta bataraitha iyo ta wathie matuka-ini iri ona goro. Riu muhuko wa kilo ici 50 ri matuka-ini no akinya 3,000 na kindu, no kwa bodi ni 2,500. Ni hindi arimi miena itiganite ya bururi marathi na mbere na gwikira mbegu ciao thi ihenya-ini ria gutengerania na mbura iria iraura itemini ria gutigirira gutiginagia na ng'aragu. Ngiribota Inoro TV kuma itura ria Baraka Gatimu guku ni Oljorok kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Peter Mwangi. Thirikari ni gukorwo igithurima marehi ma bithi mathukuru-ini ma kothi cia moko guku bururi-ini niguo kuhe arutwo kamweke ga kurikia mathomo mao. Riboti ino iheanitwo ni Minister wa Githomo Julius Ogamba hindi ya kuruguria irathi njeru thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kenya Coast mwena wa Mombasa.
Ogamba augite ati gukinyiria riu thirikari ni ikinyanirie gicunji kia 99 hari igana kia oyani wa arutwo a grade ya 10 guko bururi-ini. Oho aroiga mathukuru 70 ma kothi cia moko ni megũkorwo makiheo macini cia kiriu guko bururi-ini. And as of today, we have transitioned a total of 99% of all our grade 9 learners to grade 10, which is a commendable job. But at the coast region, we are lagging behind. We are at 95%. I wish to affirm that we have commissioned a team that is going to review the school fees so that we reduce it downwards in order for us to be able to support all our students. That meeting is taking place tomorrow, and we are going to ensure that the issues that you raised with me are attended to and the fees will be reviewed so that you are able to complete your studies. In the same vein, we are working with partners to equip our institutions with modern equipment. In a short while, for example, we'll be equipping 70 TVET institutions across the country with modern equipment from our partners in China. The expansion of infrastructure and provision of modern equipment is designed to support our target of enrolling at least 2 million trainees by 2027. Thaa 10 na dakika 16 hau niho tugutirihira mohoro na njira nguhi. Mohoro kihinyio ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini. Kaidini gaka ndiraguikia mukiro uri ungi wa studio kuria ukwamukirwo tafarira-ini ya mwigangaro ni Nyambura wa Kabue, DJ Smiles, Jonato Gikonyore na Ses. Handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekio uyu hwaini wa muthi tugitongorwo ni Linet Mutheu. Gia na hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.